Higo nĩ kĩĩga gĩa bata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, kuona nĩyo ĩthambagia thakame na gũcũngĩrĩria mũndũ gũthuguma na kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na mĩnoga. Ĩndĩ gwa kahinda ka mĩaka 9 rĩu, Kennedy Mũtũro Karanja wa mĩaka 29 kuma itũra rĩa Gatĩ Igũrũ gĩcigo mbunge gĩa Gatanga ndarĩ athuguma ona hanini, kuona higo ciake nĩ ciakuire cierĩ kumana na mũrimũ wa kũhaicia thakame ũrĩa Ken atamenyaga nĩ arĩ naguo o nginya rĩrĩa wamũthũkangĩirie higo. Na ndarwarire nĩ ũndũ wa high blood pressure, nĩyo gũteng'era gwa thakame, na ngoretwo ngĩthiĩ dialysis o kiumia o kiumia maita merĩ, o mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa njuma. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno na ngagiĩka mũno nĩ ũndũ ngoretwo ngĩhatĩrĩrio nĩ macini ya dialysis, na nĩ hakinyĩte handũ ndagĩtarĩ akanjĩra nĩ bataire gwĩkwo kidney transplant. Kevin Muigai nĩ mũrata wa Ken na nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo magĩtabania nginya walk ya gũthiĩ magũrũ magĩetha mbeca na gwĩka harambee citanyihĩire 6, ĩndĩ mbeca iria monaga cithiragĩra ũrigiti-inĩ wa gũthambio thakame. Rĩu kwĩ mũthenya twĩrĩga kuma handũ hetagwo ndũnyũ ya Cege, tũgathiĩ nginya haha Gĩkĩngĩ, tũkĩrũgamagia ngari, tũkĩhoyaga andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie narĩ tũkĩone mbeca Ken atuĩke wa gũthondekwo. Nĩ nyamarĩte mũno tondũ tũkĩarangagia nake mũno, akanjĩra mwĩrĩ rĩmwe nĩ ũmũtindĩkaga mũno, tondũ nĩ indo nyingĩ, ta rĩu twambatĩte nake ũguo na haha mburoti, nĩ akũrĩa gatunda ona gĩkorwo ndagĩbatiĩ kũrĩa, ningĩ ona athiĩ dialysis akarutwo, koguo no gĩkorwo itimũteithagia. Ken nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũmũteithia nĩguo athare muoyo wake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ ya 0722 997318 kana paybill number 247247, account number nĩ 616363. Na nĩ ndĩrutĩire kũmũhe higo yakwa ĩmwe nĩ kuona mathĩna marĩa ageragĩra na ruo, especially imĩte dialysis, nĩ akoragwo ahinyĩrĩkĩte mũno. Maũndũ maya mothe marabatara ũrigitani. Nĩ ndĩrakaĩra andũ a wendi mwega manyitĩrĩre nĩgetha hote gwĩkĩrwo higo ĩngĩ, mathare mũtũrĩre wakwa, tondũ ngoretwo ngĩrĩra kũrĩ andũ a wendi mwega. Kennedy Mũtũro Karanja ndarĩ ahota gũthiĩ kahinda kanini gwa kahinda ka mĩaka 9 rĩu kumana na thĩna wa mũrimũ wa higo, no thĩna ũyũ no ũkinye mũthia na mũtũrĩre wake ũcokererie, tondũ mũrũ wa nyina nĩ eharĩirie kũmũhe higo yake, no nĩ marahoya andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmanyitĩrĩra na ciringi mirioni 2 nĩgetha mũtũrĩre wa Ken ũcokererie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.